Mbica ekwendaga kũhũra rũu, ndamwĩra hapana, ke tũhũre rũu rwitũ nĩruo rũracika. Atongoria marĩ gũkũ, kiumia nĩ kĩngĩ kĩega twarĩrĩria maũndũ maigana ũna, tũcire nĩgetha kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte gĩkĩanjĩrĩria rĩ, twanjĩrĩrie twĩna ũgĩ mũingaingĩ makĩria. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũmbunge wa Mathĩra, arĩ gũkũ. Karibu sana, mheshimiwa. Asante. Ndakuonire kĩrori igũrũ kũrĩa Iten. Ĩĩ. Kambĩini cianjia. Well, tũrorete gĩthurano, actually. Na mũndũ agakwĩra tũtirorete gĩthurano tondũ gĩatigaria mwaka ũmwe na nuthu na nĩ thabarĩ ya rũciũ ĩkĩbangagwo ũmũthĩ. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Mheshimiwa William Kabogo. Yeni. Gavana wa mbere wa kũrĩa kaunti ya Kiambu. We ndikuonete campaign no ndĩrakuona ngũguo ũguo, ndakuonete, ndiũ kana nĩ Gĩkũyũ, ndakuonete gatũnyũ-inĩ ũkĩarangia na andũ. Nĩ Gĩkũyũ, Laikipia, Nyeri, not campaign. Ĩni nĩ kwenda kwĩra andũ ũndũ wĩgiĩ nyamũ ĩno ĩrarehe mbeca gĩcagi. Ĩĩ, tondũ maũndũ marĩa me gĩcagi nĩ maingĩ mũno, ĩ maũndũ marĩa me mitandao-inĩ. So I want to dispel rumors icio ciĩ mitandao-inĩ, ũndũ wĩgiĩ mbeca iria iroka gĩcagi, tondũ ta ithuĩ andũ a gũikara gũkũ mkoa ũyũ, nĩ tũkoretwo tũrĩ ahatĩrĩrie mũno in the last 5 years ĩyo ya devolution, mĩaka 8. Ũngĩrora mbeca iria iraheo mũndũ ũmwe, Nairobi, mũndũ ũmwe wa GR kana Lamu, no ũnyitwo nĩ kĩeha mũno na gwagĩtuĩka maũndũ maingĩ marerwo. Koguo ũcio nĩguo ũratũma thirũrũke na ndĩrathirũrũka with facts, ti porojo. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru, Gacuri, bwana Gacuri, ta andũ kũheana ũhoro kũrĩ andũ icagi-inĩ na kwĩragwo ũhoro wa maheni ũngĩario mũno maita maingĩ, repeatedly, nĩ ũhanaga tarĩ ũhoro wa ma. Ũcio nĩguo ũtũmĩte niĩ ndĩrutĩre, tondũ niĩ wa mbere nyamũ ĩno ndiamĩsapotaga mbere, no nĩ tũgũkĩaria. In fact, ona kĩrĩa kĩũria gĩatũmire. Kĩũria kĩu nĩkĩo ngwendaga gũkũria, tondũ rĩrĩa twĩrĩgaine o haha rĩ, ai, ndionire ũgĩkĩnyita mbaru biũ, ndereti ĩno. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Nĩ twathiĩ twambe gũthoma. tweterere tuone exactly nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Na rĩrĩa yoimire rĩa mbere rĩ, nĩ mongagĩrĩra mbia 35% na mongerere itĩ gĩa prime minister, kĩa deputy prime minister, nganau. Ngiuga nĩ itĩ icio rĩ, itingĩ solve problem itũ, nĩ tondũ twahoreria mũndũ ũmwe ũrarehaga thĩna tondũ nĩ aheo gĩtĩ, ĩĩ angĩehera gwoka ũngĩ kana ũngĩ nĩ atĩa tũgeka? I was against that policy. No ũndũ wĩgiĩ mbeca naguo ndwandonyete wega, tondũ gwatuĩkĩte mbeca ciongererwo, nĩguo kana tiguo? Tuongererwo mbia rĩ, matiaragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa cikũgaywo, tondũ thĩna wakwa nĩ atĩ, bũrũri wa Lamu ũhe mũndũ ũmwe ciringi 21,000 in 8 years, wanyita, na Kiambu ciringi 2,000. Nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũhote kũmenya atĩ kwĩna equitable distribution of resources? Hau nĩho hatũmire njenjie mũrũgamo wakwa rĩrĩa ndonire, nyamũ ĩno yathiĩ, Bomas ya kerĩ, ngĩona section 203 nĩ nyandĩke conditions ũrĩa mbeca cirĩgayagwo. Hau noho niĩ ndahingũkĩire. Mheshimiwa Rigathĩ, kĩmwe kĩa maũndũ marĩa nyonete atongoria aingĩ makĩũrio, especially arĩa maroneka ta mararegana na ndereti ĩno ya BBI rĩ, marorio, mũrarega BBI, mũrege mbeca macinani? Kĩũria kĩu nokĩo ngũkũria. Thengiũ Gacũrĩ, itanamba gũcokia kĩũria kĩu rĩ, ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Na mũndũ mwandĩke nĩ aroraga mũno ũhoro wa mũthũngũ wake. No hĩtie mũno, ndingĩũka kwaria haha cia bũrũri itageithĩtie andũ akwa kũrĩa Mathĩra. Kĩu nĩ kĩhoto. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrathiĩ wega. Ndĩrarekeire ciringi mirioni 150 Dithemba cia CDF cia gwaka macukuru, na ndĩrauga indo ciothe igũrwo kũrĩ andũ a Mathĩra, mabundi ma Mathĩra maheo wĩra, andũ a moko maheo wĩra. Twĩna project 55 cia macukuru. Twakĩte macukuru maitũ, tũgacenjia mabati, tũkahũra plaster, tũkahũra rangi, tũgekĩra tairo. Cukuru irarĩ cia public igatuĩka academy. Very good. Ũngĩthiĩ cukuru wa harĩa Kĩrigũ Primary, cukuru wa Karatina Urban, cukuru wa Ragati, cukuru wa Karĩndundu, cukuru wa Mathaithi na kũu kũndũ gũgwĩtwo Gaturĩrĩ, Very good. cukuru wa Ngorano, nĩ wĩra mwega. Na njĩre andũ akwa atĩ ndĩna mũbango mwega wa gũcokia Mathĩra itũ ya gĩthomo. Nĩ ngũrĩkia cukuru icio 40 mweri ũyũ wa gatatũ, na mbeca cia mwaka ũyũ iria ngũheo nĩ ngwaka cukuru icio ingĩ ciothe ndĩkie, nĩgetha ngĩrĩkia tamu yakwa ĩrĩa ĩtigarĩte ya mwaka ũmwe na nuthu, njokie Mathĩra ya gĩthomo harĩa yatũraga. Na andũ a Mathĩra mangĩkona wĩra wakwa nĩ mwega, manyongerere, manjerũhĩrie marũa, tondũ nĩ kwenda kwao, nĩgetha nyingĩre cukuru cia ndĩ. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njuge niĩ tondũ ndĩ mũndũ mũthomu, he mũthuri njokagĩria ngatho mũno wĩtagwo Kĩbui wa Kĩbunja, ũrĩa warĩ headmaster wakwa cukuru wĩtagwo Kabirũ-inĩ, nĩ arahurũkire. Pole. Njoe mweke ũyũ ndũme ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ yao na andũ a Kabirũ-inĩ, tondũ mwarimũ ũcio nĩ aheire foundation njega. Na no tũraringirwo nĩ iringa rĩngĩ, he mũtumia ũgwĩtwo Beth, nĩ mwarĩ wa nyina na MCA wa gwitũ gwa kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ, nake arahurũka nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara. Ndĩmahe pole. Pole. Na andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao thĩinĩ wa Mathĩra, ndĩmere pole. Asante. Gacũrĩ, tũtirarega mbeca, twendete mbeca mũno. In fact, nĩ kwĩragwo nĩ andũ arĩa matũcambagia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ atĩ ũngĩigua ciringi ĩkĩgambwo nĩ mũcarĩ no ũkĩre. Nĩ ndwanaigua kaũndũ kau? Twendete mbeca mũno, na mbeca nĩ kĩndũ kĩega, na ciĩragwo nĩ thabuni wa ngoro. Na korwo mbeca no cioneke rĩ, no tũkene mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrega mbeca. Kĩrĩa tũrenda nĩ kũheo ndeto cia ma, tondũ kaingĩ nyonaga keki ĩgĩthondekwo ĩgekĩrwo nyamũ ĩtagwo icing ha igũrũ. Wamĩrora ĩrĩ harĩa keki rĩ, ũhiki-inĩ rĩ, andũ arĩa matinithagia keki maugaga kata kata rĩ, andũ makanjia gũita mata nĩ ũrĩa ĩpambĩtwo, no keki. Ndeto icio nyingĩ cia mbeca rĩ, ona no tũrĩkĩrie haha mbunge itikũbatara BBI 35%. Na gavana haha tũire, gavana wa Kiambu nĩ oĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ rĩ, yugĩte ndũgathiĩ thĩ ya 15%. Gũthiĩ na igũrũ ndĩkĩrĩte, gũthiĩ na igũrũ no ũthiĩ nginya harĩa ũgwĩka atĩa? Ũngĩhota. Koguo no kaũndũ angĩkorwo piũ piũ nĩ tũrendaga kũrehe mbeca macinani rĩ, ona to ona kamũira BBI yũkĩte rĩ, budget ĩno ĩroka ya mweri wa nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo, ĩgĩkinya mweri wa kana ĩrĩke, no tuongerere mbeca icio ikinya 35%, tondũ gũtirĩ ũndũ ũgirĩtie sheria ĩrĩa ĩrĩ ho. Ithuĩ nĩ twaragia kĩndũ gĩtagwo one man, one vote, one shilling. Ndathoma BBI ĩno rĩ, hihi ndikĩũĩ gĩthũngũ wega ĩ, no karĩa kanini njũĩ rĩ, ndinona kĩndũ gĩtagwo one man, one vote, one shilling. Gavana nĩ auga wega mũno atĩ andũ a Wajir nĩ maraheagwo mbeca nyingĩ na andũ a Garissa, na ithuĩ tũkaheo nini. Formula ĩrĩa ĩrĩ ho noguo kũhiana, no makũheo nyingĩ na ithuĩ tũheo nini. No nĩ ikuongerereka cia andũ o no citũ no nini gũkĩra ciao. Na ũngĩrora kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ mbeca iria iroka kwĩ mũndũ. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Turkana, nĩ andũ 926,000. Tene maraheagwo birioni 10, ciongererwo na formula ĩno njerũ makũheo 19 billion. Mũndũ ũmwe wa Turkana akuoya ciringi 20,000 o mũndũ, ngiri mĩrongo igana ĩrĩ. Ũngĩũka Kiambu ĩno itũ ya gavana ũyũ wĩ haha bwana Kabogo rĩ, na nĩ andũ endete mũno rĩ, andũ nĩ 2.4 million maraheagwo. Mbere ĩyo tũraheagwo birioni 9 rĩrĩa gavana ararĩ kuo, nĩ ikuongererwo ciũke 18 billion. Mũndũ ũmwe wa Kiambu arĩ wega ciringi 7,000. Aing'ote. Kuma 2,000? Mũtige. Kuma ngiri cigana? Mũtige, no wega. Igĩrĩ. Hatirĩ thĩna, reke twarie kahora. Gavana, mũndũ wa Turkana na 20,000, ithuĩ twĩna 7,000. Rĩu tũgũka kwĩrwo BBI nĩ ya mũndũ wa Mount Kenya rĩ, kũu nĩ gũthaka na ithuĩ. Ũrĩa araheo 20,000, gwitũ araheo 7,000. Mũndũ wa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, tũrĩ andũ 759,000, tũraheagwo 5.4 billion, rĩu tũkũheo birioni 9. Mũndũ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ mwega nginya gũkĩra wa Kiambu. Ena 12,000. No mũndũ wa Lamu rĩ, ena 20,000, mũndũ wa Njie ena 18,000, mũndũ wa Mandera ena 18,000. Kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũyũ ũkorwo na andũ magacũrĩ rĩ, mbeca ici rĩu nĩ ikuongererwo rĩ, tũtirerwo harĩa ikuma. Na niĩ ta niĩ tondũ ndĩ mũkristiano, nĩ thũire ndeto mũno cia maheni. Ũngĩaria na magavana, ona ũngĩrora gavana ũrĩa ũrarĩ chairman wa Council of Governors wĩtagwo Oparanya rĩ, atũraga ngathĩti-inĩ na gũkũ akĩrĩra mĩeri ĩgana matirĩ maraheo mbeca ici cia 15%, tondũ bũrũri ndũtũragia mbeca. Rĩu rĩ, tũkerwo ikuma 15 ikinya 35, na nĩ iria nginya 15 hatarĩ. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha twĩtĩkie ndeto ici nĩ njega na nĩ igũkinya ũrĩa tũrenda rĩ, ona tũtarĩ tũrahĩtũkia BBI rĩ, ciume 15 Ikinya 35 mbeca ciũke andũ mambe macione. Okay. Atirĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Yes. Gacũri, nĩ wega mheshimiwa maũndũ marĩa aria, tondũ mamwe nĩ facts. Ĩ atĩ mbeca iria ciaheagwo Kiambu, mbeca iria ciaheagwo Wajir, mbeca iria ciaheagwo handũ hangĩ. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na nĩoĩ tũtioigaga atĩ mbeca cigananio, ĩ atĩ equal in every county. Nĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ kuongererwo mbeca nĩguo disparity ĩno ya population per capita ĩkorwo ĩ nyinyanyinyi, tondũ tũngĩkiuga cigananio rĩ, nĩ kuga kwĩ mbeca igũtunywo Ramu, itunywo Turukana, Marsabit. Itunywo Marsabit, tũreherwo ithuĩ. Ithuĩ ũguo tiguo tũroiga, na nĩ wega kũroraga proposal ĩrĩa ĩheanĩtwo. Ũhoro wa ma wa mbere nĩ atĩ section 203 ĩproposĩtwo atĩ county ĩrĩa ĩna mbia nyingĩ mũno rĩ, for example Lamu, ĩ per capita na ĩrĩa ĩna nini mũno rĩ, ndĩgakorwo ĩ maita maigana? Makĩria ma maita matatũ. Makĩria ma maita matatũ. Rĩu ĩyo ti one man one vote, nĩ gũkuhĩrĩria ĩrakuhĩrĩria atĩ disparity ĩyo rĩ, toyo waigua Lamu rĩ, nĩ ngũgwĩkĩire tabulation haha. Lamu ĩna ngiri ikũmi, bilioni 14 per capita. Hĩndĩ ĩyo Kiambu ĩna kĩ namba 22, ĩna ngiri milioni 7900 kuma 2900. Wanyita? Koguo nĩ ĩkuongerereka. It is not built in a day. No ingĩthiĩ ikĩ-increase-agwo na rate ĩyo ya gũ-cap maita matatũ na maita not more than three rĩ, nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩingĩhaga atĩ mĩaka 10 ĩgũka kuma rĩu, that disparity will be less than it is today. Ĩ tondũ tũtingĩkĩenda gũkua mbia county ingĩ tũreherwo ithuĩ, no difference ĩyo ũraigua yũkĩte Nyĩrĩ bilioni 5, matirĩ mahota kũrĩha mĩcara, matirĩ mahota kũgĩa na mbeca cia development. Ũngĩrora Nyĩrĩ ndĩrĩ yakuhĩrĩria 20 24% ĩrĩa ĩragwo 30% development na 70% recurrent, ndĩrĩ yakuhĩrĩria. No mbeca ici ciathiĩ gĩcagi rĩu rĩ, mbeca icio nĩ igũtũma andũ acio magĩe na development. Gwĩ county ta Mombatha ĩkombete county ingĩ mbeca ĩ harĩa tondũ itingĩkinya cia gwĩka development. No mĩcara mĩcara. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, wa ũhoro wa 15% rĩ, na kĩrĩa kĩratũma twĩke 35 na kĩrĩa kĩratũma twage kũheana 35 ũmũthĩ, nĩ ũranyita, na minimum nĩ 15, he is very right. No niĩ nĩ ngwenda gũkũhe an example that is a fact. 2013 2014 rĩ, nĩ twathire kongomano ĩrĩa ya summit, na niĩ nĩ niĩ ndaririe kongomano-inĩ ĩyo, ngĩra president na deputy wake ĩ tondũ ĩyo nĩyo apex authority ya intergovernmental both, Summit, eh. both levels summit. Ngĩra mũnene, andũ haha rĩ, nĩ mũratũhatĩrĩria mũno ta magavana, to mbeca iria mũtũhete rĩ, nĩ nini ona itingĩigana. Deputy president nĩwe wanjũririe niĩ, we Kabogo, tondũ nĩ ũroiga ũguo rĩ, ta rora mbeca-inĩ cia mwaka ũyũ mũhetwo mbeca cigana ũtegwĩkĩra conditional grant gacuri ciarĩ 19%. Wanyita? Akĩnjĩra thoma hau, ngĩthoma 19, thoma hau katiba yandĩkĩtwo atĩa? Not less than 15. So what is wrong with you? Inyuĩ nĩ kĩ kĩũru na inyuĩ? Koguo gwĩkĩra 35 haha rĩ, nĩ ĩrekĩra minimum atĩ ona 50 no tũheo, 50 no tũke atĩa, no tũheo, tondũ minimum nĩyo tũroiga yongererwo ĩtuĩke 35, nĩguo ndũkanathiĩ summit rĩngĩ wĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ tũramũheire iria ciĩ katiba-inĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio wa kuga atĩ 15 35 cikoneka atĩa gacuri. Wĩthomere nyamũ ĩno tondũ nĩ fact. Ũrore ĩroiga 2013 2014 twaheirwo percentage igana atĩa? 28%. 28%. Nĩ ũranyita? Thiĩ wenge next. 2014 2015, 33. 33%. 2015 2016, 33. 33. 2016 2017, 30. Koguo average ya mĩaka ĩyo ĩnana rĩ, Nĩ nĩ hakuhĩ ta 30 ta hau ũguo. 30. 29. Wanyita? Wanyita? Koguo kuga 2020, 2021, 23%. Kuga 15 itirĩ cioneka, that is a blatant lie, na nĩ wega tũrũmagĩrĩre kĩhato. Rĩu ti buku nda print, ndaruta o haha njikarĩte. Tũraria rĩrĩ gacũri. Botiga barekendekie, horera horera mũriũ. Koguo ũndũ wa kuga 15 itirĩ cioneka rĩ, ciĩ hau maratathi-inĩ, na ũngĩenda kuona, just thiĩ Google ũrore controller of budget report ciake cia kila mwaka. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, Mũndũ wĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩ aroiga mbeca itige kuongererwo rĩ, kana nĩ ũrandauti ti ciama rĩ, ũrandauti nĩguo twĩke atĩa? You understand? Korwo no uge thĩ tũtige gwĩkĩra tondũ itikoneka. Thĩna wa gwĩkĩra na nĩ minimum nĩkĩ? Nĩ ũranyita? Thĩna wa gwĩtĩkĩra Kiambu yone bilioni 9 rĩ, nĩkĩ? Thĩna ya kũgiria andũ a Nairobi mongererwo mbeca nĩguo mahote gũtugĩra andũ a Nairobi rĩ, nĩkĩ? Ningĩ hena rumour ĩno ĩratuĩka kwĩ mbeca igũtuo ikũrutwo kaunti ingĩ irehwo kũrĩ ithuĩ. That is another rumor that is a blatant lie also. Gũtirĩ kaunti ĩrate mbeca. Ũrĩa mangĩroiga nĩ atĩrĩ, gwĩ kaunti itarongererwo kiasi nene ta iria irongererwo Nairobi, nĩ ũranyita, kana ta iria irongererwo Kiambu. No kĩrĩa kĩratũma ciongererwo nyingĩ ũguo rĩ, nĩ harĩa tũroiga not one county will get more than three times Yeah, of the another county. lowest. Haya. Na hau niho ĩyo rĩu ndingĩmĩta one man one vote. Ĩrĩ o haraihu. Ingĩmĩta not more than 3%, not more than three times. Tahorera oro ũguo ĩ, na niĩ haha ha one man one vote nĩ tũkoragwo naho tũkoria kĩũria kĩmwe mũno kĩmwe mũno, tũkendia hanini tũguo. Karo wa nyina wa mbeca araiga twĩke.